Atongoria a ciama itiganĩte cia kĩũteti arĩa marĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte nĩmathiĩte na mbere na wĩharĩria wa gĩthurano gĩkĩ kũrĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ na atongoria kuma icigo itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũgeria kũmatha ũnyiti mbaru wao mbere ya mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ atabanirie gĩikaro na atongoria arĩa manĩrĩire gũthama kuma ciama ingĩ cia kĩũteti na kũingĩra ODM kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũcokeria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kumana na mĩario ya atĩ ngeithi gatagatĩ gake na President Kenyatta nĩcio ciacũngĩrĩirie gũtharara kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari. Hiyo handshake ilikuwa inaweza enda kuleta mabadiliko mengi zaidi. Hiyo wakati tulianza hiyo, hatukuwa tunamaanisha kubadilisha katiba. Tulisema tu ongeeni na Wakenya, Wakenya watoe rai yao, mwangalie vile tunaweza kudeal na hizi mapoints 9. 2017 we buried over 90 people hapa Nairobi. Watu walikufa kwa sababu ya siasa mbaya. The wisdom of Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga was to bring unity and peace in this country. Na kuna wengi ambao hawaelewi hiyo. Odinga ningĩ nĩ athingatĩte atongoria aya gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona nĩwe ũrĩ na kĩoneki kĩega harĩ gũkinyanĩria ũkũria kũrĩ Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Gũkũ agĩtarĩria nĩwe warutire rĩciria rĩa gũkũria icagi cia Nairobi no ĩndĩ mũtaratara ũcio ũgĩtiganĩrio nĩ thirikari ũtakinyanĩire. Hiyo mpango mimi nilipata kutoka nchi ya Malaysia na Singapore. Na nilileta hapa tukifanya pamoja na UN Habitat. Na tukajaribu kuanzisha kule Kibra, lakini haijaendelezwa. Hiyo ni mpango ambao tukileta hapa tutaweza kumaliza mambo ya umaskini. Manake wanajenga tu sio tu malazi manyumba, lakini pande nyingine tunaweka mahali ambaye kuna workshop. Mĩario ĩno ya Odinga yũkire mathaa manini thutha wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathare gũkũ Nairobi gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumana na ũteti ũrĩa akoretwo akĩhũra makiuga akoretwo akĩonania ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ akĩrĩra kũhe mbeũ njĩthĩ wheelbarrow ĩndĩ we arĩ na ũtonga wa mabirioni ma mbeca. Ati anatupea kazi, kumbe anatupea wheelbarrow. Aslam gani anatupea wheelbarrow? Anatudanganya hapa. Huyo ni Aslam wetu. Aslam wetu. Sasa tunataka kiongozi mwenye anatujali. Mwenye ajali maslahi yake. Mtoto unafundishwa na kuwa GSU, unaenda kulinda kuku. Ndio tumekataa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.